Ni uhoro wa ma niturabata gukorwo tugithoma maundu maingi megie uhoro wigie kuhoria mwaki ni uraigua uria mathukuru marathi nambe gukorwo makihia na tukwiraga tabari ya Kiigunyi Kia Wonjoria ni toci ya gukungurikira ati no igwa woka guku ni ukuona mweke wa gukorwo ukiona wira na hote no ukorwo we distributor wa Fire Ball cici na hote gukorwo kigia mbeca ciaku kiure kimwe ndiramenya andu marakwo makiyuria ni product ino kana nyamu ino ya mwaki ihuthagirwo atia korwo hota gutariria wega wa Elide Fire Ball gutigana na indo ici ingĩ ciothe ciana huthika ndefataraga training ndugubatara guthio gufundithio uri okumikia ndugubatara gufundithio uri okumicuria tondu gucuria ni ithuĩ tuguka tucurie no in case kungigia mwaki to tuthia tukamikira haria heno hoteteku wa kumira mwaki ri ithiaga ikahutia yahutio ni mwaki akaripuka ikahoria. Number 2 angikorwo haria ri tuho mwaki woimira no guthio komeikia ta mubira mwaki ugithiaga na mbere no umikiria haraihu kana hakuhi kuringana hari uri na yahutio ni mwaki no kuripuka rupukaga na ikahoria mwaki ihinda-ini riu ni undu ucio ndibataraga training ibataraga tu o guikia nigetha yakinya haria he mwaki uhote kuhora na ihoragia mwaki irupukaga within 3 to 10 seconds koguo ni nyamu very effective na ni undu nyie njikite na ngona Tanuke tutue ni ta kundu ta mathukuru-ini kana kundu ta gwitu micii ibatie kuigwo ha tukiendia Elide Fire Ball ungicoka hau thutha hanini haria ngugutariirie tweciririe ni undu wa gwiciria safety twethaga solution koguo tukiendia ri tutirenda guthie guciendia ta indo iria ingi ciendagio uri ungithie nduka ugure mugate uri ungithie nduka ugure mutu turenda kumiendia twakwenderia tugakwira tafadhali twitikirie tukinya haria urathi kumikira nigetha tukwa device koguo ri tuthiaga kwa muhiano tukamikira haria he meter board ya thitima tukamikira riko na handu hangi ene ta roundly kuria tureciria muno mwaki ni wambagiriria ni umaga tondu yendagwo ni korwo very effective hindi ria mwaki urambiriria to mwaki ningi ungineneha muno ona ngari cia thima moto ciana remwo ni kuhoria koguo ri twendaga tugathie tugagutariria ha niho hega ha gwikira na tugwikira height igana ona nigetha just in case mwaki ungiuma ni kuhota kurima kuna mitaratara mundu akoragwo agitaririo ati wakuwa mubira uyu ndurabatara kuhutia kindu urabatara kuigwo kundu kuhehu hihi ni ri mutaratara uria ukoragwo igitwo ati condition iria igagwo nacio o kindu giothe nginya ona nie nginya onawe maundu mothe ni mari conditions. Condition number 1 ya Elide Fire Ball totoguo ndakwira ikavitwo na styrofoam ni iratathi riria yohaga TV riria mundu agura riria yohaga radio kana kindu karatathi kau gethe-ini ingumiga handu he riũa inene muno ni gukorwo etari effective to ni gwatuka ammonium phosphate iria ĩ thĩinĩ ri ituike affected koguo ri ndingĩigwo handu he riũa ningi ndingĩigwo handu he heho muno ati uthio mihingere fridge kana freezer-ini ni gwatuka ni undu wa condition no ungithio mige nyumba handu ene handu itekurirwo handu hatari na heho nyingi muno na bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ heho ĩyo excess koguo ũndũ ũrĩa ingiuga no ndikae kũigwo nja na ndigũkĩigwo tondu andu aria maramendia na magakwa advice nĩ ithuĩ no na arĩa tũgũcagũra agents no mũhaka moke oreria nĩ wakĩmĩona kĩwanja nĩ wakĩona nigetha tũmatrain tũmonie maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka tondu tũrendia safety. Okay, ni ngwenda tutaririe thutha wa mundu ukorwo akigura kindu na ukiga thiini wa nyumba ringi kana thiini wa mathukuru na kundu kuria kungi ni kuri mogwati maria mangiuka na undu ucio ringi mwana no athake na kindu kiu ringi no githie kihutio ni kuri no mogwati mangiyumiria kindu giki kingi ya kuigwo na njira ĩrĩa yerekereire wa mbere no ngwire itari na guoya without fear of contradiction ati Elide Fire Ball as it is na knowledge iria nie ngite uthie Thailand na guthomagwo ku mabuku ndingiripuka itahutitio ni mwaki koguo no mwana oire kana mundu mugima athia mikia mwaki-ini hindi yo no gwe ngikiripuka tondu niguo thondeketwo ike ihorie mwaki ucio wa mihutia koguo gutire mogwati ingika ni undu wa guthakwo nayo ni ciana kana kuhuthirwo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire apart from gũikio mwaki-ini no wega kindu giothe nginya na ndawa iria tunyuaga igyo tuthondeka miri kuiga haraihu na haria ngikinyirwo ni mwana ni ngwenda tutaririe bata wa gukorwo twina mibira ino thiini wa micini fata wa gukorwo na Elide Fire Ball micii-ini itu macukuru-ini maitu iganda-ini na hoteri-ini ri ni kindu gitagwo ugitiri kana safety
gikuyu rimwe ni githiaga gikaritwa safety itagwa atĩa na gikuyu ni safety ona ni ndona kora ni safety kwigitira kuu ri nikuo kungituma tukorwo na mibira tumigite tayari tukihoyaga Ngai gutikuhia no kungihia ri twina solution ya kuhoria ni undu ucio ni fata munene wa gukorwo na Elide Fire Ball ni kwigitira ithui thiini wa micii itu macukuru maitu iganda-ini ona mikawa-ini ni undu wa kugitira andu na property. Ndengia gukorwo tukigitira ri ni mawega mariku magimana na kuhuthira mubira uyu mangi. Wa mbere advantages kana mawega ma kuhuthira mubira uyu rĩrĩa ũhoro waguo Elide Fire Ball ni ati you are guaranteed ati kana niwe wikuo kana ni mwana kana ni maitoguo kana ni cucu wanyu ati mubira ucio angiona mwaki ni waimira haria utekwagiriire no kuhoria. Iyo ni advantage ĩrĩa igũrũ. Kindu kiritu gitakwirwo mundu haha comora gaka hihinya haha asa no kuoya mubira augaragarie ukinya haria mwaki-ini uhorie ukihora ri ni ndirakwira maita maingi hena kulipuka wina alarm iyo ri ni guthaga ikaruta gathauti gatangithukia mundu matu ona ungikorwo menyitete gagukwira atiriri hena handu hararipuka koguo gikorwo ni mwana wi nyumba na ni amikia yahoria mwaki wina hau nja ni ukuigua hena handu hena gathina uguthuke nigetha ugitangire uhoro ucio. Mawega mangi mawega ni maingi ingitua kumagweta tondu ndari uhoro wa lightweight ni huthu muno kumekuwa ndaria uhoro wa ni automatic no ukorwo utari nyumba haria thitima-ini mitaboard ri thitima ciure cigioka ri hagia na shoti nyumba yakane ugukora Fire Ball ni horirie no uriganirwo we kana murugu waku uguo gukwiraga twariganirwo ni guku hoteli-ini gwitu ko ni hari na Elide Fire Ball mundu ucio riganirwo ri Elide Fire Ball ingi akorirwo yahoria na ningi soldier uria we cukuru-ini angikorwo ni muone handu harahia mbere ona ya kuhura thimu ni eguthia horie ningi tuoka thiini wa society tariu ni tukorete kundu ugakora ngari ni ciaremwo ni kuingira guthie kuhoria mwaki Islamu-ini koguo ri Fire Ball zone ndakwira ino ritu wakirwe mwena nuthu ri mundu no amenyite na aguthuke nayo na ameikie hau harakana na horie ithui ta Elide Fire Ball La Miguela Holdings Limited na Elide Fire Ball ndi turagura nduthi ciandikitwo Elide Fire Ball na cinaga kiriti kanini gagukua mibira iganona nigetha miaki yo yumagira slums-ini na icagi-ini ri kundu ngari cia miaki iraremwo ni kuingira ri nduthi ikaguthuka mundu ucio wina nduthi agaikia mwaki ucio kahora kana ukanyihanyihia andu makahota kuumbanira ugathira rwano ru rugathira ni undu ucio advantages ni ta icio. Ni gwenda tutaririe ni kuri ni ciukaga na different sizes ati kwina nene kwina nini na ithimi tiganite ngurani. Uguo niguo kuri sina utiganu utiganite sina muigano utiganite to ni kuri iyo ndakwira iyo IG 3 na niyo twambite kurehe guku bururi-ini witu na twina kange kanini ka IG 3 kau ka IG 3 ge process-ini gatikinyite no ni karoka to ni ka ngari handu ha ngari-ini ngari brother ihete urathi uguthiete na Thika Road ukaigua pua ukehera na riu ri mukwamba guthara ndereba ngari ihie riu ri hena kanini kamitokaya wina ngari yaku ukaigita haha mbere ungigia na accident ngari ndikuhia koguo ugikorwo ndukumirite ri ni amba ni ahoria ngari ucoke urutwo koguo twina kau ka ngari na twine wengi ya IG 3 iyo turendia na ni undu wa gucitofautisha kana gucimenya ya ngari ni ya grey neno wengi ya micii na macukuru na industry ni ndune koguo cina mathogora matiganite na cina size itiganite tuthiete orona mbere gukorwo tukirumbuyu horo wigie miaki na tuthiete na mbere gukorwo tukirikarike nigetha tukorwo tukimenya tugithi na mbere gukorwo tukigitira na mugeni wako no rathi na mbere na gututariria hihi no ukorwo ugitutariria ati mundu ungikorwo akienda mibira ino ri angimiona ku ni product njeru ni technology njeru ni hindi irakinya guku na ni hindi turacaria super agents kana andu agutuhotithia gukinyira andu acio angi na kuma cinani kundu kuri ithuĩ tutahotete gukinya kwa ihinda riri twi Nairobi handu hetagwo Rwaka andu aria mekuraihu ta Mombasa aria mekuraihu ta Nyeri maugaga twi Nairobi but the fact remains twi Kiambu County Kiambaa sub county Dederu ward
handu hetagwo Ruaka Shopping Center ni handu hoikaine muno, ni handu harakura La Migera building. Ugioka tu na matatu kana uke na gari yaku ukinye Ruaka Shopping Center thindo wa Kiambu Kiaba ni ugukora La Migera Holdings Limited hakuina Vara. Hau niho twi base mbere tukinyite kwina basi ya thimu ri ni gwenda ukorwo gitwira mathogora ma mibira eno marakora makima tabesa ciga nigetha mundu ratwira ni ukorwo akimenya mathogora manyu matari atia. Mathogora ma mubira uyu tura o retail kana muhuthiri wa mwisho turamwenderia ciringi 15,000 no ni turi na thogora wa wholesale andu ria maragura nyingi na ni turi na thogora wa super agents. Koguo ni wega muthikiriria witu kana mwiroreri witu o hari angikorwo ni wega tukinyire nigetha tumuhe mathogora kuringana na kiwango kiria arenda. Kwi mundu ungienda gutuika distributor, kwi mundu ungienda gutuika super agent, kwi mundu ungienda gutuika distributor, no atukinyire uguku Ruaka ni kwa office citu ire La Migera building Ruaka Shopping Center. Ni turi na Facebook kuri andu moragiria Facebook ine ithuĩ tukoragwo twi La Migera Holdings. Ugithie Facebook ni ugutuona thiini wa La Migera Holdings, ugithie Twitter ni ukuona La Migera Holdings. Ungioria ciuria ciothe hau ni tugugucokeria. Nacio namba citu cia thimu ni 0722 807 911 0722 807 911. Ni wega muno ni gwenda kunengera giciugo ciaku cia mwisho nigetha turikiririe. Hau uri tiho wagirwo ni gukorwo ri na nikio turarehe program ino tukwire wina mweke wa guthie na mbere. Mundu ungikorwo kwite ngoro akona ka biashara cithiru kuri ona mweke mweru mathina mari uragerera no matuike darasha na no matuike biashara ona no matuike solution kwi mundu ungi tondu ithio ko nto makiria muno ni hoteri kuhia tungiacokire na thiini tuthiugaga turi aroge no tuonire mweke ungi wa guthie na mbere. Koguo mathina mari wina moko hinda riri menya wina mweke wa guthie na mbere na ndukaye gukua ngoro. Ni wega muno tugacokia ngatho ni tondu wa gwitikira guka ni tondu wa gutuhe horo ucio na njira njega etwige na kanya kagendi tuko tugigwita. Uhoro wa miaki ni uhoro ugagaitie bururi na nikio tuonago na mandu matiganite kana kundu ta county bururi ni nakorwo kigeria ati ni gwakorwo kwina njira tungihota gukorwo tukigitira nino ni njira imwe ya gukorwo tukigitira na njira ya mwanya muno nigetha tugakorwo tukiingira thiini wa mogoti-ini maria mokana na mwaki. Thabari ya Kiigunyi Kia Wonjoria ni tukuheaga mweke wa kurora uge uria tukuhariirie wirorere wiyonere. Gukoragwo na biashara nini milioni 28 bũrũri-inĩ wa Amerika na harĩ icio biashara milioni 22 ikoragwo na mũruti wĩra ũmwe tu. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gutona hamwe na ithuĩ tukwiraga mundu wina maitho ni roragira mundu wina matu ni iguagira na hau ni tutithite na mbere korwo kiiguira maundu ma bata muno na ma mwanya no guteithiria gukura kuma ikinya rimwe nginya ikinya ria ringi tutikire twambe twikiriro hanini tu ni tugucokereria tuthie na mbere na tafarira.